Wow. Yes. Thank you so very much. Thank you muno muigwe mwe mucie na muigwe mwe karibu uko ni kuo gwitu na Ngai aromwika wega ni tondu wa gwithikira kundehe. Thank you. Na Reverend Patrick. Dia thige ni gitu kwina ngari ciana wa. Ngari gocitara. Mo ni rosi ngoka. Ni dia thikia. Ni uguthi kuigira ngari. Hai. Na kisia kuhaya. Tutitwana. Ni mwana to mama ke muno. Ni ndigwo kumaka muno. Ngari ona twana kwa mugithi. Mugithi. Ngari twasna ga barabara. Tugithie maragwa. Na ni twasauka ngata muno muno. Thank you so very much. Na mtu amukira tuhana andu itu. Ageni itu. Ogwe tuhana mtu amukire oro. Karibuni. Girai mwe muzi. Reverend Patrick. Alito tsiondaka. Oi. Negai. Ugiona jogo na goko muthenya uyu ni munene. Uthie na mbere. Reverend Patrick, no ke hoithie tondu wa Ngai gutukinyia. Ndoga mama no. Ari ugu. Nikurikania twarikanire tukamera wa mwathani ndacia thabari kwa makinyi ne baba watu igwira tha na watu rehe kinya gukumbucia kwa tuna nitwagucokeria ngatho kwa makinyi tondu wa gutumenyerera na gututeithia mwathani gutwarithia ngari wega kinya twakinya guku Ngai abokera ugoci tondu wa kenda gutugua nitwacokia ngatho tondu wa gukora mamwa njuguna hamwe na ciana ciake ciothe na arata ake mari guku mwathani na nituguthaitha Ngai kuma ndagika ino na gucoka gwitu ukorwo ri hamwe na ithuĩ na mĩario yothe tũngĩaria gũkũ ũndũ wothe tũngĩka Ngai wa matuĩre rĩtwa rĩaku rĩgocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũhoya ona gwĩtĩkia. Amen. Wow, thank you so very much. Ndacokia ngatho ona new content creator mwitikire uka kundehe guku mucii gwitu. Ni ndiabangite undu munene o no ndamaka mumbi na mundu gwitwo kururia DPP mundu gwitwo chuma moto inyuothe nginya mundu gwitwo Kikuyu Ngai amurathime muno na ri thaitana gweta na arata ari othe mwitikire gukama Ngai amurathime muno ni guku gwitu gutire kwaingira ngari na ndiracokeria Ngai ngatho tondu mami to yo murona haha aturerete na thina muingi muno ona ingikana kinya ni guthi gutuika Cukura Nairobi ni tuona hingiro nyumba tukararaja matuko maingi muno no Ngai ni atutite ku guothe ndanathi Nairobi ngatuika Cukura ndanahitio rithathi ndanekwo maundu maingi ndanekora maundu maingi tondu wa thina ni mwira ndanyitwo na maskando magukonia andu mbeca kundu ndanathie kuhothithia ngoya mbeca na ngaria no tikwenda ni tondu thina ni utindikaga mundu agakinya situation ile tagiriire no thiini wa maundu macio mothe Ngai ni okite na akahe favor kuhitukira Bishop Ben na kuhitukira arata aingi muno so ni ndire ciugo cia kuga no kumwira Ngai aromurathima ona andu itura inyu mwitikirire guka Ngai aromurathima na mwike wega na muigue mwikari. Thank you. Ukita ubai. Nasema saa hii umefika nyumbani. Ndio muno huko ni mucie. Muigue mwikari. Muno Kenya bende njoke tutekuo ici. Thie njikare ndi muhuri. Gukuirio ni nyingi. Gukuirio ni nyingi. O mundu atigire ni aria. Na Ngai amurathime. Kezia. Uge kaundu hana we maibe. Wa inde nduke maibe. Ani kuri tigagira. Yageithia andu. Uko geithanie. Sawa. Ndio si. Wewe tigai kuna hiyo ndio. Mwana tumanya neta kare hivi. Nijue. Kwani wewe ni nani? Ndakiri kukinya leo. Nani saa hii ndio umefika saa hii. Zesi ya msiere wapi hayo? Saa hii unataka kutuambia aje jogona na utoke kwa nyumba.
Jesi inyuĩ mũkuga atĩa? Ithuĩ ũrĩa tũngiuga rĩ, tuonaga mĩgithi. No ũmũthĩ nĩ turauga nĩ tũracokia ngatho nĩ arĩa manyitĩrĩire mwanake ũmwe witũ wa gĩcagi gĩkĩ. Etagwo Njũgũna. No nĩ cũkũrora ũguo, no nĩ tũracokia ngatho tondũ ti cũkũrora ũguo tondũ tiga nĩ we rĩ tũtingĩrĩ kũ. Na kwĩragwo gaikũrũ kahũtie gakambata gekĩte atĩa. Njũgũna nĩ athire no nĩ agĩũka. Athire mũhũtu no ũmũthĩ ũke mũhũni na umagarie na gakari. Na mũndũ wothe ũngĩkorwo amũnyitĩrĩire na kĩndũ kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ no tuge nĩ gĩkĩ mũno. Ngai amũrathime. Gĩcagi gĩkĩ gĩtagwo kwa mwanya kana railways. Ithuĩ tũikaraga harĩa mũgithi ũgeragĩra no tũtionaga ngari. Nĩ kĩama. Na Njũgũna ataneka kaũndũ kangĩ he karwĩmbo keho ainĩte kĩa maya merĩ. Njũgũna magana maya merĩ rĩ ndahe merĩ. Nĩ ũkwamba ũhe merĩ magana mau merĩ rĩ he karwĩmbo kau ambe atũinĩre karwĩmbo kau tondũ tiga nĩ we rĩ na nĩwe waheire mamu wao magana merĩ rĩ nĩ mwetagia. Mamu wao ĩ ndatwarĩire na tondũ ũmũthĩ ekuo rĩ no twende kuona Njũgũna akĩnengera mamu wao ti mbeca nyingĩ. Njũgũna magana merĩ rĩ karwĩmbo kau nĩ ũgũtuinĩra. Haya, niĩ niĩ ngwenda kuga Dennis Njũgũna nĩ mũrata witũ mũno. Gũkũ gwĩtagwo Mbombo na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa Njũgũna gũka gũtuona na gũtũcerera. Tuonaga thimũ-inĩ na tũkona maũndũ maingĩ agĩka. Rĩu ndĩrenda kwĩra andũ a Mbombo atĩrĩrĩ na maragwa rĩnji yothe ya rũma handũ hothe ya rũma ũmũthĩ twĩna Njũgũna live na nĩ tũrakena mũno. Nyĩmbo ciake nĩ itwakaga na tũkaigua wega mũno rĩrĩa tũracithikĩrĩria. Na nĩ tũkwenda kwĩra Njũgũna atĩrĩrĩ athiĩ na mbere na kũhunjia injiri. Injiri nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno na tũgucĩrĩrie ithuĩ anake na athuri ona andũ arĩa mathikĩrĩria nyĩmbo ciake tũmũthikagĩrĩria mũno na nĩgetha ahote gũtũgucĩrĩria tũhote gũthiĩ wega-inĩ wa Ngai. Nĩ tũrona maũndũ marĩa mekĩkĩte. Tũigua kiuga atĩrĩrĩ haha atĩ ngari ici ndarĩ aciona ciũkĩte gũkũ. Ona ithuĩ no twende kuona gwitũ gũkĩte ngari ta ici. Koguo Njũgũna ũtuĩke kĩonereria no tũtongoragie ũtuonagie ũrĩa tũngĩka maũndũ maya tũrona tarĩ ciama na morio tondũ ti maũndũ tũmenyerete. Na ngakiuga atĩrĩrĩ atũceragĩre kaingĩ na mahinda marĩa mothe arĩũkaga akaririkanaga Mbombo nĩkuo kwao na onoka agatwarĩria hau na ithuĩ tũgakena na tũkagoca tũkera Ngai kana nĩ atĩ atumia nĩguo tondũ rĩu Njũgũna nĩ witũ na maũndũ mau tũmonaga ona ithuĩ magatũmakia na tũkahahũka mũno. Koguo Njũgũna harĩa ũrĩ na maũndũ maku mothe Ngai akũrathimage magũrũ maku harĩa hothe ũrakanyanga agakũrathimaga na agagwĩkaga maũndũ mega nĩgetha orona ithuĩ tuona kĩrathimo tũgakena mũno na tũkigua ngoro citũ cithakarĩte mũno makĩria. Thiĩ na mbere na kũina no thiĩ na mbere na kũmonia atĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ manene. Ũthiĩ na mbere na kũmonia atĩ Ngai nĩ arathimaga na Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka. Koguo Dennis Njũgũna Ngai akũrathime agwĩke wega akũararamĩrie mĩhaka maũndũ maku mothe magĩrĩre na mũtũrĩre waku wothe ũcenjie kumanagia na rĩu nginya tene na tene. Amen. Amen.